Wadia Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na ngwĩrire no tũrathiĩ na mbere na ndereti ya mĩaka 2 ya thirikari ya Kenya Kwanza kuma hingo ĩrĩa moire matamu ma wathani mwaka wa 2022 mũthenya ta wa ũmũthĩ, tarĩki 13 mweri wa 9. Ndirĩ woika thĩinĩ wa studio, ndĩna wakiri Paul Macharia, ũrĩa no mũthathaũri wa kĩũteti, tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno, na ngwĩhoka nĩ ndakuonia imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ maragĩtũma. Tũcoke thutha hanini. Kenya Kwanza magĩka kambeini nĩ makorirwo magĩkua mũno makĩria ngoro cia mbeũ njĩthĩ kana andũ othe a Kenya othe, na makĩmerĩra maũndũ maingĩ mũno makĩria ona marĩa matarĩ ho thĩinĩ wa thirikari hĩtũku. Na ndagĩka ĩno, kũringana nawe harĩa wĩikarĩire gĩtĩ ũkĩ balance mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ, tũkinyĩte ha? Wa mbere niĩ, kũringana na woni wakwa, niĩ ingĩmahe 3 harĩ 10. Max. 3 harĩ 10, ĩyo nĩ ta 30%. Na nĩ ũndũ wa rĩrĩ, no njuge nyingĩ cia ciĩranĩro ciao rĩ, cirĩ o ciĩranĩro stage-inĩ, citirĩ cirakinya gũtuĩka nĩ maũndũ mahingĩtio. Ũndũ ũmwe meranĩire rĩ, nĩ maugaga ũhoro wa affordable housing. Although nĩ gũkĩakĩtwo unit ta ngiri 94,000, nĩ ũrakora ũkĩrora andũ arĩa targeted na ũkĩrora population ya bũrũri wa Kenya, ũkona ona angĩkorwo no tũkinyanĩrie target ya house icio rĩ, nĩ kĩndũ ti kĩndũ kĩna impact nene ũguo. Kĩndũ gĩa kerĩ, nĩ maragia ũhoro wa gũthondeka mawĩra ma andũ arĩa mararĩkia ũhoro wa TVET, no rĩu warora rĩ, namba ĩrĩa ĩraheo rĩ, ndĩramachi na andũ arĩa marako me qualified. Ũguo ũgakoraga bado hena gap kati ya andũ arĩa maqualifyĩte na andũ arĩa maraheo mawĩra. Akorwo nĩ ũhoro ta wa Hustler Fund, nĩ maugaga nĩ marĩheanaga ta 50 billion. Rĩu ona kĩũria kĩrĩa twagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, what is the effect ya mbeca ici, kana cingĩhota gũteithia mũndũ atĩa? Na mamboga arakĩheo 500 rĩa mbere gũkomba. 500 gĩcimo rĩ, na economy ĩno rĩ, ta njĩra ũngĩhe ciana ciaku na mbeca cigana na thikũ cigana, kana thikũ magana macio matano rĩ, ũngĩrĩa na thikũ cigana? Akorwo nĩ ũhoro wa mũtu, akorwo nĩ maguta ma kũrĩa, akorwo nĩ cumbĩ, akorwo nĩ barabara, kila kĩndũ kĩigũ ũguo. Na waheo magana maya matano rĩ, maũndũ marĩa ũngĩka na magana maya matano rĩ, angĩkorwo thogora wa mũtũrĩre nĩ ũnyihĩte rĩ, maũndũ no mongerereke. No rĩu angĩkorwo ũraheo 500 na mahũthĩro namo no maingĩ rĩ, ona ndũngĩigua effect ya magana marĩa matano. Nĩ kwarĩ na promise ya industrial park. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ industrial park cigana ũngĩtara cirĩkĩte? Yes, kwĩna kĩranĩro kĩa kũcirĩkia, no nĩ cigana ũngĩtara cirĩkĩte? Nĩ kwarĩ na ũhoro wa digitization, kana gũtwara platform nyingĩ cia thirikari harĩ digital, no rĩu ona ũgĩtwaraga rĩ, angĩkorwo promise yaku yarĩ ya gũ create mawĩra rĩ, na nĩ watwara digital, wacitwara digital platform rĩ, andũ arĩa maqualifyĩte na arĩa marutaga wĩra ũcio rĩ, wamatwara kũ? Ta rĩu ũrakora akorwo nĩ wacenjia system ĩno, wathiĩ system ĩno ĩrĩa ĩngĩ rĩ, hena andũ marutaga wĩra ũrĩa manually, na rĩu angĩkorwo ndũthondekete platform ĩrĩa megũthiĩ rĩ, o megũthiĩ kũ? Wa mbere nĩ mathire magĩthoma, magĩkwo induction, magĩtwarwo nĩ thirikari internships, na makĩrĩhwo stipend ĩrĩa marĩhagwo. No rĩu process ĩngĩ nĩ yoka, wĩra ũcio wao mekũrutaga rĩ, wakorwo akorwo wĩra ũkũrutagwo nĩ andũ 10 rĩ, rĩu ũkũrutwo nĩ andũ atano arĩa rĩ, na ũrenda mathiĩ kũ? Devolution nĩ marauga ndĩraruta wĩra. Devolution rĩ, devolution ĩrutaga wĩra nĩ ũndũ wa mbeca. Mbeca ici ciheanagwo nĩ national government cigathiĩ he devolved government. Ũrakora hena county governments marutaga wĩra nginya mĩeri ta 3 matarĩ marĩhwo andũ aya. Kaunti nyingĩ citirĩhĩte aruti. Ĩĩ, andũ aya a county government rĩ, nĩo atũraria ũhoro wa mama mboga, nĩo atũraria ũhoro wa andũ a boda boda. Mbeca ciao marutaga mekaga atĩa nacio? No maũndũ basic, atwaraga mwana cukuru, agathiĩ thibitarĩ na agakĩgũra irio. Twanjie na cukuru. Cukuru, angĩkorwo mũciari kuma primary nginya secondary nginya university rĩ, ũngĩrora ta banding ĩrĩa ĩrathondekirwo rĩ, ona angĩkorwo mũruti wa wĩra wa county government nĩ arĩhwo mũcara ũrĩa aigĩirwo, mahũthĩro maingĩ megũkorwo megũthiĩ kũfund maũndũ marĩa thirikari yagĩrĩire kũmũteithia, tondũ angĩkorwo education ĩgũkorwo ĩ free kana ĩkorwo ĩ subsidized, no nona mamboga kamũcara karĩa arona rĩ, nĩ ekũhota gũkagaya. Haya, nĩ ũndũ wa mahinda, wakiri, thirikari ĩno nĩ ũndũ ũrĩkũ kũringana nawe ĩkĩire Wanjikũ mwega? Maũndũ maingĩ nĩ marĩa matahingĩtio. Nĩ ũrĩkũ ĩkĩire Wanjikũ mwega kũringana nawe? Kũringana na niĩ rĩ, no njugire ũhoro wa digitization, tondũ nĩ mageretie. Ingĩaria kuma harĩa njikarĩte rĩ, ta ũhoro wa virtual courts, kana gũthiĩ magoti wĩ virtually, hatirĩ handũ ũtangĩthiĩ ũtangĩingĩra magoti. Ũhoro wa gũtwara maũndũ maingĩ online nĩ ũrateithia kũ reduce instances cia corruption na instances cia maũndũ kũritũha. No rĩu rĩ, ũngĩringithania na maũndũ marĩa matekĩtwo, nĩmo maingĩ. Kĩa mũico, tara thirikari kĩa mũico rĩu, mĩaka matigie 3 na nĩ ĩrĩ, tondũ ũrĩa ũngĩ wa mũico tũtigĩtaraga, kwa ndagĩka 1 tu. Ũndũ wa mbere, hena kĩndũ gĩtagwo debt kana thirĩ. Mathirĩ maya nĩ maingĩhire mũno, na warora mũtaratara wa mbeca ũrĩa ũrahũthĩka rĩ, ndũrakinyanĩra na mathirĩ. Wa kerĩ, hena project cianjĩrĩirio, na project ici onakorwo nĩ ta cia barabara rĩ na thibitarĩ rĩ, nyingĩ citirĩkĩte. Ta rĩu ta kũrĩa gwitũ Kimkasa rĩ, andũ arĩa metĩtwo marakuo na bunda nĩgetha mathiĩ mathikwo nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũngĩrora ũhoro wa corruption na scandals, no rora rĩu gĩcimo tũraragia ũhoro wa scandal ya bataraitha, scandal ya cukari. Maũndũ maya rĩ, na ũrĩa atongoria nao mare expenditure yao, rĩu ũgakoraga mĩtugo na mĩikarĩre ya andũ arĩa macagũrĩtwo rĩ, ndĩraringana na ũrĩa thirikari ĩrauga. Yeah, okay. Thank you mũno nĩ ũndũ wa mahinda. Ngwĩhoka nĩ tũkuona kanya kangĩ, Paul Macharia, na nĩ ngatho mũno makĩria, tondũ nĩ ndĩrona nginya ciũria nyingĩ ũrĩria wa akiri hihi tũkũrora na kũ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ, tondũ ndĩrona ahana mbeũ njĩthĩ. Kĩu nĩ ũrĩ macokeria mũthenya ũngĩ. Thank you mũno, mũrori wa Inooro TV. Ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini, ũkaririkane twĩna mathako na tabarĩra ya mũthenya wa Jumaa ya thandĩ cia kiumia. Ndĩrona mũnene mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ambia gwĩthagathaga, ndona akĩoya guoko igũrũ, koguo twambe tũikĩrie, tũcoke tũcoke.